Ũrarĩ mũthenya wa gĩkeno na ndũhiũ itũũra-inĩ rĩa Gakaraũ Kĩgumo Gĩthũngũri, aikari arata na arĩa metainwo na Penina Wangui magĩkũngũĩra mwaka wake wa 100. Cũcũ Wangui agĩtũtarĩria imwe cia itũmi iria imũtindĩkĩte nginyagia haha, ndanariganĩrwo gũtũtarĩria hinya wa mahoya na bata wa mĩrĩre mĩega. Ndĩaga irio ciothe, ndirĩ irio ingĩrĩa ngore nĩ njega nĩ njũru, no tondũ rĩu mbembe ndingĩhota rĩ, ngĩrĩaga iria itarĩ ndũma, waru, marigũ, icio nĩ ndĩaga na njahĩ. Wangũi nĩ atũtarĩirie wĩrutĩri wake akĩrera ciana ciake ikũmi arĩ wika, kuona akoretwo arĩ wa ndigwa kwa ihinda rĩa mĩaka 40. Ndarerire gũthomithia na kũrĩmia. Marĩ mĩgũnda ene kũrĩ itũra nĩmagĩra andũ nĩ ũndũ wao meke atĩa mathome. Reke twĩgerekanie na maitũ ũcio, reke twĩgerekanie na cũcũ ũcio, nĩguo na ithuĩ hihi Ngai atũteithie gwĩ kahinda garĩkinya rĩu nduĩke nĩ ni njikarĩire harĩa ciana ciakwa nacio ina haha ina haha toguo ithuĩ twĩ haha mbere ya cũcũ witũ. Ingĩenda ciana rĩrĩa ingĩenda ciana ciakwa irani gwĩ cũcũ rĩ, nĩ kũheana gĩtĩo cio nyenyewe, gũthikanĩrĩria, kwendana na o mũndũ agateithia mũndũ ũrĩa ũngĩ rĩrĩa enawe angĩkorwo ena thĩna. Ciana ciake hamwe na tũcũcũ tugĩte ndakoretwo arĩ mũciari tu kũrĩ o, ĩndĩ mwarimũ wao mahinda-inĩ marĩ mothe, na nĩ kĩonereria kĩega kũrĩ njiaro ingĩ iria cigũka. Niĩ ndĩ wa gatatũ ciana-inĩ ciake, nĩ atũrerete na njĩra njega mũno, atĩ othe nĩ ahotete kũmacokanĩrĩria na akamaiga ũndũ ũmwe, atĩ hatirĩ ũiguaga atĩ nĩ mwende gũkĩra ũrĩa ũngĩ, na koguo ũcio nĩ ũndũ very special tũngiuga. Sisi tumelelewa na ugali ya kusiaga na tulikuwa tunaona susu kama ni maskini sana. Mnaamshwa na hiyo ndizi, la sivyo kuna viazi, tena viazi choma. Kama si hivyo kuna githeri, githeri yenye haijakaangwa, na kama imekaangwa tu mafuta imewekwa kwa umbali. Saa hizi ndio tunagundua vile alitulea, hiyo ndio ilikuwa na ndio hata saa hii chakula ya muhimu, na ndio maana amegonga hiyo miaka. Ona kũrĩ ũũ cũcũ Wangũi nĩetĩĩire ũgima wake wa mwĩrĩ akiuga tiga no magego we nĩ mũgima, ũndũ ũrĩa arĩa mekinyĩtie makenereire. Kũmacoka kũmongania tũgomanage hamwe nao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gladys Wanjohi. Okay, thank you mũno Wandevu.